Mathaini ma kiroko mihango ya kunganyirore kuma kuri muingi ni guthiaga na mbere wega nyumba-ini ya micemanio ya SK mwena wa Naikuru. Indi mathaa manini thutha-ini undu uyu wacoka gucenjia thutha wa muingi kuma miena itiganite kuofaniria maabitha aria megutabanagia mihango ino ya kungania mawoni ma muingi na kurugamia mihango ino. We are tired of political firing. Na tutingitikira ringi tucagurite DP witu agatuika wa kweherio. Ino ni bara turahurwo na ni turamimenya na ni tukubabana uria tukuhota nginya Gachagua acoke giti-ini giake. Riu muingi uyu ukiuga mihango ino ndiri na uma na waragania kuria maratathi maria marahuthika matiuma na serial number na oho mauma maratathi ma kurutithio. Ati maratathi maya uguo ri ni photocopy matire na muhuri hando matire na serial number na ti maratathi original. Okorwo ndigathe wa Gachagua ni aguthie mathie na president mathie othe nginya president Ruto tondu twamacagurire mari president na deputy wake. Thutha wa guthatia mucemanio macokire kururungana nginyagia muciini munene wa Naikuru makiuga mihango ino ndiuma na waragania. Takati wa mufuto na thuruari ya thini ni kwagiririe kwambiriria kuruta turahoya wananchi haria mwananchi uri leke twambe turute mufuto nigetha turute thuruari ya thini niguo ndigwa atiri president ni ambe ume ehere ucio niwe mutaperi wa mbere. Kitu ya kwanza kufa dereva ende makanga ende. Chagua Gachagua vile tulichagua Ruto, sasa wakienda wanaenda wote. Geri Fotera, Shesheni ya Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru. Titagwo Wanjeri wa Kariuki.